Afraha Stadium ni kimwe gĩa iharo iria irĩ mũtaratara-inĩ wa gwakwo werũ kũgĩa na ikĩro cia kĩmabũrũri harĩ ũtabania wa mathako matiganĩte. Na thutha wa mĩaka mĩingĩ ya ũtungata kũrĩ mũingĩ, rĩu kĩharo gĩkĩ kĩrorete kũgĩa na ũthiũ mwerũ na ũhoti makĩria kumana na waki ũrĩa wanjĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru, ta ũrĩa mwandĩki mũkarũ bodi-inĩ ya mũthubarĩ wa Naikuru Gĩtaũ wa Thabanja aratarĩria. Tũgĩaka kĩhuane ta iharo iria international kũrehe maũndũ marĩa me iharo icio cia guciana kũu nja nĩgetha kĩhote gũkinyiria ikĩro icio thĩinĩ wa nginya mathako marĩa tũrathaka gũkũ. Gĩkĩ kĩrakwo na mũigana wa mirioni 651 ĩrĩ phase ya mbere ya gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa ku-improve. Nĩ waki ũtanyĩtwo gũtabanio na matĩna na kũrĩ itĩna rĩa mbere rĩtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa mĩeri 14 ũkĩrongoreria kũgacĩrithia ũthiũ wa kĩharo gĩkĩ igũrũ rĩa motungata mangĩ. Nĩ gũkorwo na mũkawa wa VIP, nĩ gũkorwo na mũkawa nginya wa andũ aya angĩ, nĩ gũkorwo nginya na the changing rooms ya thaki hĩndĩ ĩrĩa mokĩte gũkũ kũndũ marĩhotaga gũcenjeria na makahota nginya gwĩthambĩra, tũgũkorwo nginya na gym, nĩ gũkorwo na nginya room ya ndagĩtarĩ arĩa marĩkoragwo mokĩte nĩ ũndũ hihi kũngĩgĩa ũgwati kana kĩ. Mbere ĩyo kĩharo gĩkĩ kĩrarĩ na ũhoti wa gũkuua macambĩki 8,200 kũrĩka kwa itĩna rĩa mbere gũgĩtanywo gũkĩra ũhoti wa gũkuua eroreri 20,000. Wakinya hena nginya parking nene gũthondekwo nĩ ũndũ wa nginya eroreri arĩa mangĩũka na ngari ciao, nĩ tũgwĩkĩra parking ya kũigana. Drainage nĩ igũthondekwo nja na thĩinĩ. Tũgũcoka nginya twĩkĩre the payment booth ĩkũhota atĩ ya kĩrĩu atĩ onakorwo nĩ digital nĩ ĩkũhota gwĩkĩrwo hau. Kaunti itũ nĩ gũkorwo na revenue yongerereke nĩgetha ĩteithie infrastructure development gũkũ, ĩteithie nginya gwaka mabara, ĩteithie nginya maĩ. Waki ũyũ nĩ wamũkĩrĩtwo nĩ mũingĩ wa Naikuru na ũrĩa ũrĩ na mwĩhoko wa kũgacĩra kwa mathako kaunti-inĩ ĩno. Nimefurahia sana watu kwa kutupea pesa tutengeneze kiwanja yetu, na ikitengenezwa hivyo kutakuwa football peke yake, kutakuwa na volleyball. Hata hapa saa hii kwa hii kiwanja iko na volleyball, lakini hao wanaingia masaa jioni. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.